Mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri merĩkanĩte gũtorio nĩ ũnyui wa njohi mũkĩrũku, ũndũ ũrĩa thirikari hamwe na ikundi itarĩ cia gĩthirikari ikoretwo ikĩgeria kũhukia kaimana. Na arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũhũra njeki kambĩini ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya kũhukia ũhũthĩri wa njohi ici, atongoria kuma Njororoko kaunti-inĩ ya Nyandarua makoretwo makĩhũthĩra mathako gũthomithia mbeũ njĩthĩ bata wa gwĩthemana na ũhũthĩri wa indo ici. Ngeria kũnyita ciana citũ nĩgetha itikorire njohi-inĩ, na nĩyo ndagĩire na lengo ĩyo ya gũkorwo ngĩciria ũrĩa ingĩmathondekera mũbira. Tarĩu ona ũngĩrora kĩharo gĩkĩ kĩihũire ciana nyingĩ, na ciana icio ũngĩcio gũtwara mathaa ta maya kana ũthiĩ na mataũni-inĩ marĩa mangĩ, ũgũkora ciana kũu nĩ hĩndĩ rĩngĩ irathiĩ kũrĩa nyamũ ici iria citamĩra kana kũnyua njohi. Mũtabania wa mathako maya MCA Karo Wangũ aroiga mĩhang'o ĩno ya mathako maya nĩ ĩteithĩtie na njĩra nene, kuona aingĩ a mbeũ njĩthĩ nĩ magarũrĩire mĩgendere na mĩtugo yao. No ngĩrora atĩ rĩu ndĩrakena mũno kuona atĩ ciana icio no ngĩthiĩ taũni thaa ici matirĩ kũu mataũni-inĩ macio, mokĩte gũkũ kwĩrorera mũbira, angĩ nĩ gũthaka marathaka nĩgetha tũhote kũnina ũhoro ũyũ. Nĩ mũthako ũtũgĩrĩtio na njĩra nene nĩ athaki hamwe na makocha, makiuga nĩ marahota gũkũrana ũhoti wao iharo-inĩ hamwe na kwaga kũmahe kanya ga kwĩyananga. Mwenye amleta tournament, Mungu ambariki sana cause imefanya saa hii ona vijana tumejaa hapa, tuko home kufanya ile maofu. So mwenye mtoa tournament ametusaidia sana, tumeunganika katika gatoko gucia kinya atumia kinya athuri kinya andũ acio manyuaga njohi tũrĩmagĩraga kinya irabu-inĩ tũkamathondekera mũbira nĩgetha tũhote kũmehutia kũu irabu-inĩ macokerere rĩu mahote gũkorwo na hinya kinya wa kwĩrutĩra mawĩra mao. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Njororoko kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.